Ndakinyia mĩaka 7 nĩtwacokanirie ndundu na aciari ona arĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru na nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkĩguna kana nĩtũkĩguna. Ndarĩkia gũthoma na mathĩna, Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩyo nĩgetha ndeithie aciari akwa ĩgithĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ rĩu ndĩ thĩna-inĩ. Right, amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri mwendo wa ceceni Ithaga TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mwanya rĩa tabarĩra ya Mwenjoyo Legit. Mwenjoyo Legit. Hatarĩ ũndũ ta nganja wanja. Karibu sana mitamboni ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Oh, yes. Na nĩ ũhana thigũkũ. Thengio. Ĩĩ. Thengio mũno makĩria nĩ mambura ma thigũkũ ona mambura ma gũkũngũĩra oho mwaka mwerũ na tũkanyita ũgeni mũno makĩria mwĩroreri wa Ithaga TV mũno makĩria mwĩroreri wendete tabarĩra ya Mwenjoyo Legit ona tabarĩra icio ingĩ ciothe. Nĩ ikereka rĩa mwanya nĩ amu nĩ ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrora thabarĩ ũrĩa ĩkoretwo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ikereka rĩa mbere tũtikarĩte mũno twĩna ciumia cigana ũna no nĩ tũgũkwĩra thabarĩ ĩrĩa tũgereire ũrĩa twambĩrĩirie ũrĩa tũkĩte twathire atĩa na atĩa na atĩa. Na no wega tũmaririkanie by the way tũtayugĩte atĩ tabarĩra ya Mwenjoyo Legit yokire thutha wa kũhurũkia mũtigairĩ tabarĩra ya bũrũri handũ warũma na tũkĩamba gũkĩmĩiga kando nĩguo tũtigĩrĩre atĩ mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka na mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩaraikara mũkenu. Exactly. Weekend yake nĩ yanjĩrĩria in style. In style. Nĩ ndĩramenya kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Mwenjoyo Legit na kuga bũrũri maũndũ no makagĩra ũcoke harĩa ũrĩ bũrũri ũcio na njĩra nginyanĩru. Rĩu wanja rĩ nĩ tũkoretwo na ikereka rĩa mwanya kuma kũrĩ eroreri mũno makĩria rĩa Mwenjoyo Legit. Na ndĩrenda twambe tũririkane gathabarĩ ka Mwenjoyo Legit ũrĩa twakorirwo tũkĩambĩrĩria. Nĩ twakorirwo na mũndũ ũgwĩtwo Manu Mbiuki. Oh yes, I swear. I swear. I swear. Nyawĩrĩaga mbĩa iyũkĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndinayo ya wendo noyo nginyotora tautia makai wĩikie twara matũ wautia njegeke mũnyendi no ngũimajini. We nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori hĩndĩ ĩrĩa wete wendo waku wothe wothe ndari. We nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori hĩndĩ ĩrĩa wete wendo waku wothe wothe ndari. Rĩu rĩ ikereka rĩu rĩa mbere rĩ hega pressure keho gakorwo gagĩũka. Macini nĩ cicetirwo rĩu nĩ inyuĩ mwetereire rwĩmbo ndũmenyerete kũbanjuka ndũmenya rĩu ona kĩndũ wa niĩ at least nĩ ũmenyerete kũbanjuka rĩu niĩ nĩ mathaga wĩrute rũthiomi you know. He ka nervousness karĩ ho no rĩu ndaririkana twĩ nawe ngoro ĩkĩhorera. Hau mũno tenderia ehe aha tenderia ũtigwo ehe show-inĩ twĩ nawe show-inĩ. That is what I mean. Na rĩarĩ ikereka rĩa mwanya nĩguo. Na niĩ Man Mbiuki kwanja kĩrĩa ngenagia rĩ nĩ rumba au he handũ ahutagia rumba. Yes. Oh yes. Mama, habari zako Esther, nimezipata leo, asante kwamba huko uliko Esther umepata mwingine, asante. Hivyo nisikupate fate, nisije kuja penzi lako Esther, nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako, imani yangu siku moja utakuja ikumbuka, nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, Uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka. Mwirori wa Ithaga TV, Manbiki niwe watuhingũrĩre ikereka rĩa tabarĩra ya bũrũri rĩa Mwinjio Legit, na niwe warĩ guest witũ wa mbere. Tabarĩra ĩno tũkĩmĩrehe rĩ, tũgire mũkenya na mwĩroreri wothe wa Ithaga TV akambĩrĩria weekend yake in style na nyĩmbo back to back. Noguo nĩguo twekire. Manbiuki rĩ, nĩ akorirwo agĩtwarĩria haha na agĩtwĩra akoragwo agĩ perform mũkawa wĩho wa Actually nĩ kũrigania tũriganĩte. Tũrigainie na mũkawa ũcio wa Rostazin, na akoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka 23, o mũthenya wa Friday, Saturday na Sunday. Ũguo tondũ haha hakuhĩ rĩ, tũkĩona twambĩrĩrie na Nake. Nake macini ti njerũ. Tũrĩ tweka mũgithi rĩngĩ? Ah, tũtirĩ twĩka mũgithi. Macini anga ĩrĩa yacetwo anga ĩgatwara rwĩmbo na kũrĩa, ĩkarehe na gũkũ thauti, ĩgoka gũkũ, anga speaker, anga ndũ. Maũndũ macio mothe marĩ mahanĩka rĩrĩ rita rĩa mbere biũ. Rĩarĩ rita rĩa mbere. Do you know we had to call a music expert kwanja nĩ ũndũ wa audio? Ndaigua mũrĩithi agĩsisitiza, music and the show is about the audio. Hey, setup yekirwo haha nĩ Mũgaci. Actually tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Mũgaci. Mũgaci nĩ mũndũ wa ketuga nĩ sound Nĩ sound man, eh? Nĩ sound guru. Sound guru. Niwe wakorirwo agĩteithĩrĩria gũkũ ũguo macini cigĩkĩigwo, drum ĩkĩrehwo, na oho kũmera atĩrĩrĩ, Manbiuki ndokĩte ika, nĩokĩte na andũ ake arĩa aceraga nao, mũndũ ũgwĩtwo Sengo. Sengo akoragwo mwena ũrĩa wa kĩndũ gĩgwĩtwo saxophone. Saxophone nĩ instrument ya gũthaka rwĩmbo, ku entertain. Nake mũcenzĩrĩ rĩ, akĩrĩ mwena ũrĩa wa drums. Ici cigũthagwo, ũgacoka ũkagũtha gathani cha tarararara, cha tararara, cha. Nyone indi nigoka na niukerira ukanjetha na ndunyone. Na no wega kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, by the way, tabarĩra ya Mwinjio Legit rĩ, ĩhihi we ũrakĩigua rita rĩa mbere ikĩreka-inĩ mwĩ hau ũguo mũciĩ mũikarĩte mũgĩtwĩrorera, nĩ atĩ ĩũkaga o mũthenya wa Friday, wona cihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara. Kĩndũ twĩkaga, tũrehaga aini, aini mega tu, aini mainaga wega, mena thauti njega, mahũraga instrument wega, magoka moka haha ũguo rĩ, tũkamekĩra nona haha seti ĩno, tũkamathondekera seti wega, kwĩna saxophone, kwĩna guitar, kwĩna drums na kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩhũthagĩrwo ũini-inĩ. Magoka magakũinĩra rwĩmbo, covers cia aini nda mũgithi. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe mbĩmi, ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Ici nĩ kĩndũ niĩ tarĩ ndona, ndĩramĩonire twamenyana. Kweri mũndũ no akũrĩre riko, tinie nĩ Gĩkũyũ woigire. Ndatũire nduĩrĩirwo cati bungo, ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra, ngĩũragio mara ya muma namo anga nĩ makũrekereria, ndaimajini tigano maina wayang'iraini tũrona ndire, akĩndeithia gũkiria ngita ndetĩtie Wambũi randani. Nĩkĩo ya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie, nĩkĩo ya mbũri irĩ 80 ndacĩria ciari matũrathime. Actually na ndũhĩtĩtie. Na rĩu ũndũ wa mwanya, tũkorwo twĩ live mwena wa Ithaga TV Karaviceni-inĩ, tũkorwo twĩ live mwena wa Ithaga TV Official kũrĩ mwena wa Facebook na nginya YouTube. Nĩ tũkorwo na campaign ĩho ya mwanya ĩkoretwo ĩkĩhotwo nĩ nyarari fulani, ĩkoretwo agĩtũrũmĩrĩra na njĩra nene. Yes, ũgwĩtwo Wambũi wa Gĩthua. Ũcio nĩwe wakĩhotera na tũkoretwo tũgĩka ũguo. Manbiuki rĩ, rita rĩa mbere reke tuge tondũ nĩwe wokire, okire episode 1 na agĩũka episode 2. Episode 1 rĩ, reke tuge onao matiarĩ ũguo comfortable ũguo mũno. Marĩ harĩ no na kaũgeni keho. Harĩ na kaũgeni keho, no nĩ matũheire rwĩmbo rũmwe rwega mũno makĩria, na tondũ twarĩ nawe, no twĩre mwĩroreri atĩ gũtirĩ hĩndĩ twaikarire thĩ. Hĩ, gũtirĩ. Imagine. Gũtirĩ hĩndĩ tũikarire thĩ. Na actually by the way, ona twĩ thutha wa kamera, rĩrĩa twehera twĩ thutha wa kamera, twakoraga ona Wĩ thimũ-inĩ no ũraina. Ĩ ĩ twaingĩraga o tũ Facebook tũkĩona ndũmĩrĩri cianyu harĩa YouTube na Ĩĩ. Facebook ũguo no no tũraina. No ũraina. Imagine. Nginya Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo gwa Ithaga TV. Gũgũcanjamũra. Exactly. Yes. Episode 2 rĩu nĩho maũndũ magĩrĩire nginya By the akĩina- way, episode 1 we wetirie rwĩmbo rũrĩkũ? Ndetirie rwĩmbo rwa rĩrĩ rwa kũrũga. Kũrũga wa Wanjikũ? Ĩĩ. Rũrĩkũ? Aca, ndaugire atĩrĩrĩ, Mwĩthũa? athakire o ruothe rwa Oh. kũrũga ona mwĩthũa no. We wendaga rũrĩkũ? Ĩĩ, mwĩthũa kwanja, mwĩthũa. Wendaga mwĩthũa? Ĩĩ. Aya, thũa na niĩ ngũthũe, tũthũane, wendo wĩ cama. Sweetie, thũa na niĩ ngũthũe, tũthũane, wendo wĩ cama. Thũa na niĩ ngũthũe, tũthũane, wendo wĩ cama. Wendo wĩ mũrĩ atĩa ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku, ũiguaga wega mwĩrĩ kũiganĩra, ũkahorera ta kana kongithio. Ũiguaga wega mwĩrĩ kũiganĩra, ũkahorera ta kana kongithio. Sweetie, thũa na niĩ ngũthũe, tũthũane, wendo gĩ cama. Thũa na niĩ ngũthũe, tũthũane, wendo gĩ cama. Marisa mayo kona mana mwĩthũa ũrĩa ũhutagia andũ gatagatĩ, wĩna ũcio wendete na kũinamĩrĩra, gagũthũa mwĩrĩ ũkahorera. Wĩna ũcio wendete na kũinamĩrĩra, agagũthũa mwĩrĩ ũkahorera. Sweetie, thũa na niĩ ngũthũe, tũthũane, wendo gĩ cama. Thũa na niĩ ngũthũe, tũthũane, wendo gĩ cama. Karĩ hatũrorete. Thũa na niĩ ngũthũe, tũthũane, wendo gĩ cama. Actually rwĩmbo rũu rwarĩ rwega, nĩ ahutĩirie nyĩmbo kadhaa cia kũrũga wa Wanjikũ Ah. na ciarĩ nyĩmbo njega mũno. Ũguo nĩ wendete nyĩmbo cia kũrũga wa Wanjikũ Nĩ kana? nyendete nyĩmbo cia kũrũga mũno. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩno. Nĩ njũĩ hena mũndũ tarakena. Nĩ njũĩ, nĩ njũĩ, nĩ njũĩ. Yes, anyway. Na nĩwe nĩ thigũkũ. Anyway. Rĩu ĩ, na niĩ ndagĩtirie rwa mũndũ ũgwĩtwo Eva Maina rwa Kĩrĩrĩmbĩ rita rĩa mbere, episode ya mbere biũ, tondũ twĩraga mwĩroreri wa Ithaga TV atĩrĩrĩ, Ehe, ĩĩ. tũkĩaria haha tũmeraga wĩtie request. We ũratwĩra wĩ diaspora, wĩ Qatar, wĩ kũrĩa Gulf, ciothe, wĩ New York, wĩ Minnesota, wĩ Austin, Texas, wĩ kũndũ guothe. Tũtiũĩ mabũrũri macio mũno, no nĩ tũrĩ mamenya. Nginya ĩĩ, nĩ tũrĩthiĩ nginya Ohio. Tũyo tũyo ũĩ kũ? Eh? Ohio, mine nona tũcokagĩra marĩtwa marĩa marĩa, no nĩ tũrĩmenya. Rĩu niĩ ingĩgeria no nyongereire Cambodia. Cambodia ĩkũ? Cambodia Ĩkũ? No diaspora, niĩ njũĩ no diaspora. Yes, tondũ nĩ tũkenaga mũno arĩa maratwĩrora me online. By the way, kũmera atĩrĩrĩ, tarĩu onawe ũratũrora harĩa mwena wa YouTube, tamaka arĩa me diaspora nĩ makoragwo morĩirwo nĩ mwago wa mũgithi, live mũgithi. I tell you. Rĩu rĩ, ũkoraga rĩu ceceni nyingĩ rĩ itiĩkaga ũrĩa ithuĩ twĩkaga. Ithuĩ ũrĩa twĩkaga rĩ, tũkũheaga, tũkũrehagĩra live thimũ-inĩ yaku, TV-inĩ yaku. Ta rĩu arĩa me majuu nĩ makoragwo na wifi, ndikĩĩ kana makĩhũthagĩra wifi, ndiũĩ kũrĩa kĩrĩa kĩhũthagĩrwo kũu, no mũndũ nĩ ekũhota kũ access, ekĩre YouTube, erorere Mwinjio Legit ya Ithaga TV. Imagine. Nginya na kũrĩa Texas, ona kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ, nginya Canada. Ndakwĩra kwanja. Imagine. Hena nyarari ĩho, no ũrĩa itararirikana rĩtwa, yaugire ĩ Qatar na nĩ etirie request. So actually nĩ mũndũ wakenete mũno tondũ no igue kũraya na mũciĩ na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, rĩu ma andũ a gwitũ rĩ, na ndĩraigua micĩte mũgithi, Mũgithi. rĩu ngwĩka atĩa? Imagine. No rĩu etagia nginya ndahurũkaga, augaga thũrũ agathakĩrwo, akauga nĩ ndakena mũno, ũi ndirĩ mũciĩ, mũtigĩthakĩre rũngĩ rũmwe njigue ndĩ afadhali. Na by the way, to mũgithi atĩ ũrĩa ũingĩraga YouTube ũgakora kĩmũgithi ĩrekondetwo na thimũ, na tũtirauga nĩ ũru, aca, ĩno nĩ high end High end production. Kamera irathiĩ ũũ, ĩngĩ ĩgathiĩ ũũ, ũkona. Ũkonio haha, ũkonio anga kĩ. Cigathiĩ ũguo ũguo andũ maka enjoy. Exactly, ukonio karaba. Ta rĩu nĩ ndirikanaga he karaba wekĩrĩte karĩ kagemu mũno, na Marvin fulani, ukonio nona gũthumwo kũu. Nĩ mwenjoe legit. Mũgithi legit. Niĩ ndetirie kũrĩ Man Beauty na nĩkĩo ũrĩa ngugaga, twĩraga eroreri metie request cia nyĩmbo iria marenda gũthakĩrwo, na ona ĩgĩcokereria kiumia gĩũkĩte, no request ũgathiĩ na mbere na gwĩtia. Na niĩ ndetire rwĩmbo rwa Kĩrĩrĩmbĩ, Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo, gwĩkatĩana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihende rĩa maende makwa. Wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndigũkũitha, reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki. Kairĩtu gaka kamũbaranja, wonaga gwakwa wĩyotorete cuka. Nĩtũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia, mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ. Gũkĩhingwo maitho niĩ ndingaga, ngorotaga ngera Ngai ndathimĩra gaka wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkũtendereza nja wa kanitha. Ndakũĩmbĩirie ngĩrega nawe, ngĩkengeria maithori acirika makĩgega. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo, ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie we wĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa, wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndigũkũitha, reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki. Kairĩtu gaka kamũbaranja, wonaga gwakwa wĩyotorete cuka. Yes, rĩu ndiũĩ ndĩrwendeire kĩ, by the way, no nĩ ndĩrwendete. That was a good one. Na augaga "I swear" mbere ya rĩu tũcereirwo. Rĩu ambire agĩtũhingũrĩra na episode igĩrĩ njega, tũgĩtigana nginya rĩa mũico augire "I swear". No ngacoka "I swear". Nĩguo, yes. Exactly. Rĩu rĩ, thutha wa Man Beauty gũtũtwarithia karũgendo kega ka episode igĩrĩ, nĩ twacereirwo nĩ njamba ĩho ĩgwĩtwo Sam wa By the way, Kiambu. Tũtakinyĩte hau ũguo rĩ, niĩ njuge kĩrĩa kĩangenirie rĩ, episode ya kerĩ rĩ ya Man Beauty, tondũ nĩ okire ikereka rĩa kerĩ rĩ, mambirie na Mũsenzele nĩwe wainaga, ona ti Man Beauty, Mũsenzele nĩwe wainaga, na ainaga Zilizopendwa, ainaga Zilizopendwa, imagine. Ahutagia Na nĩguo nginya ndĩciendete. Rĩu hau nĩho ahutagĩrĩria rumba. Ona akorwo mũrĩithi nĩ aratwĩra tũthiĩ na mbere, rumba rwake na Zilizopendwa, ai, ciarĩ na cama. Kwanja he rwĩmbo athakire, ndikuga harĩa ndarũthikagĩrĩria. Anyway. Aya. Exactly. Episode 3 tũgĩcererwo nĩ njamba yarĩ ho, yatũheire another new experience, Sam wa Kiambo. Ngwetha kĩhiki kĩmwe very beauty. Kiega mũno saizi na figa iti, kĩhiki understanding, kĩhiki kĩega kanjetha ta ciringi na andũ nyone kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Ehigĩrĩire thĩna ndĩo mũnini, endetio nĩ ngoro nĩ ndagĩa mũka, twaikarania kĩgarũrũka ta kĩmbua kĩa njarũ, ng'athio taro thata ya ngware, akĩingĩria heshima ndogo ndogo, ngĩmenya thĩna nĩ womba gwakwa nja. Wetha kĩhiki kĩmwe very beauty, kĩega mũno saizi na figa iti, kĩhiki understanding, kĩhiki kĩega kanjetha ta ciringi na andũ nyone kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Waigua tũkĩrwo rũme twĩna thĩna, watuona tũirabu-inĩ matikwenda, nĩ kũmenya ũrĩa ũrathiĩ gũkora nyũmba, ũinũkaga ona ndũngĩũrio watinda atĩa, ũrĩa nginya kwĩhoga no mathĩna, aigua kuma ũthiĩ na ndũkanacoke. Wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa eight kĩhiki understanding kĩhiki kĩega kanjega ta ciringi na andũ nyone kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. No Sam wa Kiambo nĩ atũreheire na nĩ athakire rwĩmbo rũu. It was a perfect, actually, in terms of numbers online, it was a good show. Nĩguo. Nĩ show yatũteithirie mũno. Nĩguo. Wanja. Nĩguo. Ĩĩ. Na mareyũria atĩrĩrĩ, nĩ gũthaka mwathakire TV nĩ mũgĩtigana nacio kana aca? Ona thaa ici ũngĩhingũra YouTube ya Ithaga TV, ũ search Mwinjio Legit Ithaga TV, ũgũciona ciothe. Exactly. Sam wa Kiambo rĩ, agĩũka na agĩtũinĩra wega mũno makĩria. Na actually nĩ ndendire ũrĩa nyĩmbo ciake akĩinĩra, akĩrekereria rwĩmbo rĩ, tiwe weinagĩra. Nĩ waiguaga hena rhythm ĩho ya kũingĩria nginya maũndũ acemanĩtie namo mũtũrĩre-inĩ. I loved it so much. Na arĩ na ngũbia na arĩ na mũthuri marĩ nake. Hĩ, ũcio mũthuri hoka nĩ ndarama. Akwa o tene. Samikio. I tell you, it was something else. No menya ahũraga ndarama icio nginya wĩ harĩa niĩ nĩ ndaiguaga ga vibration. Nĩ ndaiguaga vibration gĩa gĩthũri na ndiahurũkaga. Exactly. Harĩ ũndũ Gaturo inaga, guoko kũmwe guokaga right, guoko kwa left guokaga right, na kwa right guoka left, no ndĩrageria gũ practice. Ĩni. Na hĩndĩ ĩyo, by the way, Nĩ wakuonirie. By the hĩndĩ ĩyo ndathire ndonire kĩrĩa nyũmba hurũkĩte ũguo, ngiuga reke njĩkĩre tũrwĩmbo fulani nyone vijana ũrĩa mambanjukaga mtaani, korageria kuonania no wanyonagia. Okay, sawa. Na hĩndĩ ĩyo, by the way, episode-inĩ ĩyo hi warĩ na kamavini gathaka na kĩratũ kĩho kai. Wĩna ma nĩ hĩndĩ ĩyo? Ĩni. Ai. Nĩguo. Ai. I tell you. Wĩna ma? Hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndebangĩte na moves, nawe webangĩte na rĩu nginya ciĩtagwo ndũ looks. Actually it was one of the best shows. Tũgĩũka kwambĩrĩria, nĩ yatũmire Mwinjeo Legit ĩgĩe na cama ũngĩ nginya wa online. Actually nginya andũ online nĩ mahingũkire mũno, metagia request cia nyĩmbo, na kũrĩa nginya mwena wa YouTube tũkĩgĩa na subscribers aingĩ mũno. Aingĩ mũno. Tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga kĩndũ kĩgĩe cama ta kĩndũ gĩgwĩtwo consistency. Twanyitana? Ĩĩ. Consistency. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga kĩndũ kĩgĩe cama ta kĩndũ gĩgwĩtwo consistency. In whatever you're doing. Yes, ũndũ o wothe, consistency. Kũhũra ũndũ kĩmũrutio ta Njũgũna. Njũgũna nĩ ahũraga ndarama. Mũno. Gũcihũra kĩmũrutio. Yes, ũndũ ũcio rĩ, ũtũmaga ũndũ ũcio ũgĩe cama kana ũkorwo wĩ mũthaka. Exactly. Rĩu cama witũ wa Mwinjeo Legit episode 3 ũkĩgĩa cama mũno makĩria. Ĩĩ, nginya Biũ, ũkĩnyita thing'a. Ĩĩ, ũkĩnyita thing'a nginya hakuhĩ wĩrũmĩre. Nĩ ũigua mũgĩkũyũ akiuga cama nĩwĩ mũrĩo nĩ wĩkaga atĩa? Ĩĩ, nĩ wĩrĩagĩra. Mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. Exactly. Ũcio nĩ Sam wa Kiambo. Exactly. Episode ĩrĩa yarũmĩrĩire rĩ, Hatirĩ request wetirie? Haya, ĩĩ, he request ndetirie. Sam wa Kiambo nda he request ndendaga kũmwĩtia, ona nĩ wandirikania kaũndũ. He rwĩmbo itarĩ ndamenya rwa gĩkũyũ raugaga atĩrĩ, no akĩnjĩra nĩ agathakĩra. Twacoka augaga atĩrĩ, rwĩmbo rũu rũingagĩra athuri ĩho me mĩcene mathũkagia mĩciĩ ya andũ. Nĩ rwao? Nĩ rwa Rwĩmbo rũu ndiraririkana, ndamwĩrire athakĩre, akĩnjĩra rwa atĩrĩrĩ, Salim Junior kana nĩ rwau? Ti rwa Salim Junior. Anga nĩ ũrwĩtagia mũno. Na rwĩmbo rũu ona nĩ ndĩ ndakwĩra na actually Nĩ rwa Dematthew? Ngwĩciria nĩ rwa Ah, nĩ rwa Dematthew. Mũcaimo. Exactly. Nĩ rwa Mũcaimo wa Exactly, Njeri. nĩ rwa Nĩwona, Mũcaimo. eh? Nĩwona nĩ Nĩ ngũĩ. ndona. Nĩwona nĩ ngũĩ. Nĩ ndona nĩ ũnjũĩ, na akĩnjĩra rwĩmbo rũu ndacokaga turu no mũhaka ngakorwo ngĩka atĩ Cai wa ngĩgũthakĩra. 14. Ngwĩciria nĩ kaũndũ ta kau. Cai wa 14 rwa Mũcaimo wa Njeri. Ĩni. Ah, yes. Nawe rwĩmbo he Sam Wakiambo wetirie rũrĩkũ mbere ya tũkĩte haha? Anga ndietirie. Mũthenya ũcio rĩ, mũthenya ũcio anga ndietirie rwĩmbo. Nĩ kũnyingĩrĩra wanyingĩrĩire ũkĩririkana No nĩ gwĩtia rwĩmbo. Nĩ ndakatikaga mũno tondũ ũrĩa ndanotire na nyĩmbo cia Wakiambo rĩ, nĩ namenya andũ makoragwo marathimĩirwo thauti itiganĩte. Harĩ mũndũ ũngĩhota kũina nyĩmbo ihenya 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 ihenya, na kũrĩ mũndũ ũhotaga gũthiĩ kahora kahora kahora, tondũ wa rĩrĩ, niĩ nĩ ndonire kuma Manbiuki, Manbiuki ingĩmũhe medium, nyĩmbo ciake ti ihenya ũguo mũno na ti kahora, no Wakiambo rĩ, Arĩ na pace kahora, yake. pace cithiĩte o kahora ta iria cia Kamaũrũ, cia Ĩĩ. Kamaũrũ, kahora kahora kahora. Oinaite kwĩhitha mũndũ wothe anjigua mũndũ ũrĩa ndanaĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wona ĩtĩria nĩndamũrekera tũraka hothe aiga mũko-inĩ wa Ngai. Kamũtĩ watigire wahanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari. Kamũtĩ watigire wahanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari. Wanyendire wĩkahaire tu kanini kĩnyenda hĩndĩ ĩrĩa itoĩ wendo niĩ ndakuonaga ndĩkĩngaũra kũmũ kana kaneri ngarigwo ngũkwĩra atĩa wathire kũũirĩ ndiakĩndũ wakwa wathire kũũi kana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi niĩ cami wa kĩambo ndũraga ngũmicaga. Nĩcio icio ndĩrauga. Ehe. Exactly, ikereka rĩu rĩgĩthirĩkĩra mũno na kũnyingĩrĩra no nĩ rĩakĩrĩ rĩgemu mũno ĩcia kũnyingĩrĩra kũu no gwagĩteithirie. Ona ona-inĩ ndaingĩrĩirwo. No hakĩrĩ o hega. Nĩguo. Episode 4 rĩ, Ah, ndũtige. Rĩu rĩ, Ndũrũgamĩre o hau. Ngĩ episode Ndũtige. Episode 4 rĩu no ũhe karũgano ndakwĩroragĩra ndĩ mũciĩ. Ngai, ĩhĩ, episode 4 twarĩ nawe rĩu rĩ. Episode 4 rĩ, he mũndũ wokire gũkũ. Ona ti mũndũ, nĩ andũ. Wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo Wiri wa Marebe. Amĩgũthaga. Onagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tũkuona ndĩ kiugũ kĩrĩrĩmbĩ. Hey. Amĩgũthaga. Arabu amĩgũthaga. Ũkona nake nĩ ũrĩte rwĩmbo-inĩ rũu. Niĩ ndirĩ kĩnanda yaku mwendwa akũinagĩre o mũthenya ĩ na agathũngũthage ndũigue njoki ũgakatika. Amĩgũthaga mwĩroreri biũ. Etagwo Wiri wa Marebe na nĩ arĩ igweta mũno, nĩ oĩkaine. Nĩ wahũragĩra andũ ta Samido rĩrĩa marathiĩ na kũu Qatar na kũu ũguo nja wa bũrũri. Mokĩte nau, okĩte na mũndũ ũgwĩtwo Prof Karash. I tell you. Jakili nĩ mwendwa nĩgakwandĩkĩra tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ wa kerĩ nĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Jakili nĩ mwega nĩgakwandĩkĩra tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ wa kerĩ nĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya tũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline ragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ĩyo njũkĩ rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkaenia nyumagare nginya hanyu ndona kĩhingo gĩa kanyu ngona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ arĩ njĩra nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby tũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njoragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Wakerĩ ngũkona na mathome wega Ngai atũkinyanĩria tũkona na ũrindĩ kũria kĩrĩgĩrĩro mũthenya ũyũ nĩ ũgoka Jacqueline wĩtwo wakwa njĩtwo waku nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njoragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Karashi reke ngĩkwĩre niĩ, by the way, ũma nĩ atĩ episode icio ciothe ciothe nĩ njega na nĩ thaka biũ mũno makĩria. No favorite yakwa yarĩ episode 4. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Gaturu, Prof Karash nĩ atũmire tũrũgarũge gũkũ tũhane ta twate mbaũ. Hota gũcindana nawe ĩkũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa, anga nĩma ikoragwo mũtwe mwega ndariĩ wacuciĩ nĩ ndiũhĩgo ngarĩra norĩria andũ anyu ĩyo njũke ndingĩhota ndari gũtigana nawe, ningĩ ndingĩhota gũcindana nawe kũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa, anga nĩma ikoragwo mũtwe mwega ndariĩ wacuciĩ nĩ ndiũĩgo ngarĩra norĩria andũ anyu. Prof Karash gũtirĩ nyĩmbo atangĩina. Gũtirĩ nona ũngĩthikĩrĩria episode ya Prof Karash harĩa YouTube ya Ithaga TV, Mwenjeo Legit episode 4, ambirie na ndika nĩ rumba kana nĩ Zilizopendwa. Ambirie na rumba actually. Imagine. Hakuna moja kamili, kindege cha rukaruka chaingia kila mahali, kitendawili sindeni, ukishikwa nipe mji, nikikusambia mwaka na kusudia kwa bui, nikikusambia mwaka na kusudia kwa bui. Nami nakupa mfano uzidi kuyafikiri, huku ni kuuma meno uzuri wa mkafiri, na mimi sipati tono wapendo lililo nzuri, ila ni mpenzi wangu wa maisha ya maili, kanitupa msituni, msitu usio mali, sirudi nyuma kabisa, hii ni yangu safari, nikikusambia mwaka na kusudia kwa buri. Na ambia wega, rũkĩambia oro wega, rũkĩambia oro wega, rwĩmbo rwa ndagĩka-inĩ ya kana hau ũguo rĩ, akĩina ĩno amenya na nĩ ndamenya rwĩmbo rũu nĩ rwake, rwĩmbo ainire mĩaka 4 mĩhĩtũku, rwĩtagwo Ruce Mũgũrũki. Oh, nĩ rũrĩa ũkũnjĩraga. Imagine, Ruce Mũgũrũki rĩ, nĩ rwake ainire mĩaka 4 mĩhĩtũku na rwĩ harĩa YouTube. Nĩekire cover ya rwĩmbo rũu Mwenjeo Legit ndagĩka-inĩ ya kana hau ũguo harĩa YouTube, na rwĩho nĩ o nĩ rũu. Itirira ngũigua thiũrũra ta ngũng'a ũkandicũndirĩnya mwĩta ruse maita merĩ anjikĩria maboga ataciwe njiagĩkĩraga mũkethe-inĩ na karika kũnyua mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire, mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Ũrĩa ndĩnago waku rũcio na wagũrũka ũtwarwo Mathare, nani no ngũgũrũkithia ngũkore Mathare, njũke na mbete ngwĩkĩre mũthenya ũcio njuage nĩ ndakũhikirie, mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire, mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. By the way, Prof Karash, reke ngwĩre ainire rege no amenya nginya rege. I wanna jam it with you, jamming, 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 and I hope like jamming too. We jamming. I wanna jam it with you, jamming, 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 and I hope like jamming too. All right, we jamming. I wanna jam it with you, jamming, and I'm like jamming too. We jamming. I wanna jam it with you, jamming, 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 and I'm like jamming too. Rege. By the way, No amenya tũgĩceterwo sound rĩ, na Our sound guru Eh. nĩ Rastaman. Yes. Nginya agĩũkĩra. Tamaka, Mgash. kũina. By the way nĩ Tondũ Mũgaci okĩrire. nĩ fan wa reggae. Ĩĩ. Yeah man, ndonire eka ũguo. Yes. Yeah man. Hey, ĩyo yarĩ Karash. actually yarĩ episode ĩrĩa tũkĩambĩrĩria kĩambĩrĩria ndarĩ mũnogu niĩ ndanogete. Kuma ũkĩambĩrĩria. Kuma ũkĩambĩrĩria. Nginya mũico. No menya tũtiahurũkaga. Arabu nake energy yake rĩ, atua kũina rĩ, no no agĩcenjia agĩthiĩ rumba kana country music, Eh. ndacenjagia energy yake. Nwanyita? Eh. Ndacenjagia energy. Arabu nwonaga nĩ ara enjoy biũ kũina. Rĩu wacoka watukania na Na Wiri. Alalala. Ĩ thauti. Wiri wa marebe. Ĩ thauti. Nayo oh ndibatiĩ kuga thauti niĩ. Thauti. Mũthenya ũcio mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri Ehe. ariganĩirwo we nĩ mwanake nyoko nginya akĩambia kũinia njohero. Nĩ ũrona ĩ ndũrona nĩ nĩ ũreyonera nawe mwenyewe ni ĩyo ndũrona. Ah, ndũkauge atĩ ũũ nĩ ndĩmaingagĩrĩra, rora njohero, rora rora ũrĩa aramĩinia. Anyway, Kacio. Karash, Karash thauti Ehe. mũinĩre. Kapongwe witũ amamokere witũ ndingĩkũikia switi mwathani rũgocwo kwaga gũtuĩka witũ gwatũma ũtuĩke wakwa. Kapongwe itarĩ wanyu karacikĩrĩ wanyu ndingĩiguaga to gũcucĩka nĩ wendo gagũtuĩka wanyu gwatũma nduĩke waku. Wa mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Sayuni kũndũ kwĩna araika warekia ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Karasi ũraigua atĩa? Ndĩraigua ta kiuga mbu no uge kĩũni warekia ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba. Nake Wiri nĩ ũmũĩ nĩarĩgĩte kũnjũria Jesi nĩũtete mbaũ mũirĩtu mwega tawe ũngĩciarĩra mũndũ ciana ihana mũgambe. Amama ũraigua atĩa? Ĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna araika warekia ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Karasi ũraigua atĩa? Ĩraigua ta kiuga mbu no uge kĩũni warekia ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba. Of Karash. Ĩyo njoke. Reke njuge Karash ena njata ĩho ũtangĩringithania na njata ingĩ ciothe anga niĩ ndirĩ ndĩ ndona. Exactly. Actually na tukiuma harĩa nĩ twamwĩrire he kaũndũ ka mwanya tuona ũbatiĩ gwĩka ũndũ. Tondũ mũinĩre waku rĩ nĩ mũinĩre wa mwanya. Yes. Na ngwĩciria angĩrũmĩrĩra makinya mau rĩ ona itekũriganĩrwo mũno Karash ona nĩ twamwĩrĩire harĩa rĩera-inĩ tũkĩmwĩra hena kaũndũ ka mwanya enako mena Wiri wa marebe. Nĩguo. Exactly. Na passion marĩ na kĩndũ gĩetagwo passion Exactly. ũrĩa maraina ĩ. Ndirikana ngĩkwĩra atĩ andũ acio nĩ passionate na ti ya juice ĩrĩa ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Gaturu nĩ passion ya kũina tondũ ona Wiri wa marebe onake akĩina araina akĩinagia mũtwe akĩhingaga maitho. Yes. No harĩ ũndũ itarĩ ndamenya nginya ũmũthĩ ũyũ. Mamenyaga atĩa rwĩmbo rũrĩa arenda kũina hau rũu rũngĩ nĩguo acenjie kĩrĩa? Ona niĩ nĩ ndeyũragia. Na nginya agacenjia mũhũrĩre nake ũyũ akoerera na rhythm na amenyaga ngita. atĩa? Mamenyaga atĩa? Nyonaga makĩrorana rĩmwe Ĩĩ rĩmwe nĩ aramenya maroranaga. atĩa? No ngarigwo rĩ nĩ kondi amwĩra kana nĩkĩ. Anyway. Ndirĩ ndamenya. Ehe. Tũrĩmenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩreka rĩu rĩngĩ nĩ tũkoria. Ĩĩ kwanja ta Wiri na Karash no tũkamoria Ĩĩ, mũhotaga tũkamoria. atĩa kũiguithania na kaũndũ gakaingĩrana. Yes. Exactly. Rĩu episode ĩrĩa yarũmĩrĩire rĩ nĩguo Eric arauga ndarĩ thũgũnũi. Nĩguo warĩ thũgũnũi na mũthenya ũcio nĩ worĩirwo mũno mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri nĩ amu the women of this nation we were undressing the nation tondũ nĩ twawakilishwo ũrĩa kwagĩrĩire. We were wakilishwad. Nĩ twarĩ na kairĩtu gegwĩtwo Wangari wa Gĩthĩnji. Nĩngũtira maitho na igũrũ njĩte Ngai ũcio ũtũraga muoyo tondũ angĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũna ũkĩahonia mĩtunda na mĩrimũ Demetrio nĩngũtira maitho na igũrũ njĩte Ngai ũcio ũtũraga muoyo tondũ angĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũna ũkĩahonia mĩtunda na mĩrimũ mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bata Maithori nĩ maitho ma Ngai aragĩria arĩ na rimayanĩire mathanga kũna thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Wangari wa Gĩthĩnji nĩ kairĩtu keho ga kuma kũrĩa Murang'a, nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ worĩirwo mũno tondũ nĩ ga kuma kũrĩa Murang'a County. Na Anga nĩ ndakiũrĩirwo. Nĩ wakĩona mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Gĩthĩnji rĩ, akoragwo e mwarimũ wa kũhũra ngita kũrĩa kwa honorable ũrĩa ũrarĩ ho mathaga ma rũrĩrĩ, Ai, ai, mũndũ ũgwĩtwo Gathe Gathe wa Njeri. Exactly. Yes. Hey, the only one, one lady guitar. Namenya tumenyerete kuigua one man guitar. Rĩu nĩ one lady guitar. Reke ngwĩre ona ndĩ thũgũndũ tikuo ndarĩ. Ndahingũrĩire YouTube, ndambire kũigua mũkunyĩre wa ngita na ũrĩa mũirĩtu ũcio inaga. I tell you. O mũthenya o mũthenya kĩroko gwathera-ĩ, harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngaya Ngai amuongerera matukũ-ĩ, na nĩ waniĩ maitũ witũ. Gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri 9-ĩ, na ndaigana kũruta mami, na njiara nyingĩ akĩra mai-ĩ, na ngĩkĩonga nyondo cierĩ ũiũi mami, maitũ arĩ Ngai. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo, na nokĩo ndauma na ng'ombe ũiũi mami, maitũ arĩ Ngai. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo, na nokĩo ndauma na ng'ombe. Ndamenya kwemiria akĩndwara cukuru-ĩ, ndakaine na carĩ wa mami, wokagĩra tene ũkandera ndoro ya biũ ndũtio nĩ mwarimũ. Ndokara nji ndakoraga ũharĩrĩirie tũirio twaga ngarĩa mami, na nokĩo naigĩgakoma niĩ mbĩrĩra-inĩ mami, we ndũkariganĩra ũiũi mami, maitũ arĩ Ngai. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo, na nokĩo ndauma na thome ũiũi mami, maitũ arĩ Ngai. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo, na nokĩo ndauma na thome. Reke ngwĩre gaturu, ĩno amenya mũirĩtu ũcio akunyire ngita nginya waya ĩgĩtuĩka. Nĩguo? Ĩni. That lady was so passionate. Yatuĩkire. By the way, kairĩtu, niĩ ndirĩ ndona, reke tuge ũma nĩ atĩ by the way, kwaria ũhoro wa ma, airĩtu aingĩ arĩa mainaga, arĩa nĩ aini, anyitaga maiki, akaina, akahũrĩrwo ngita, akahũrĩrwo drum. Ũyũ ahũraga ngita, Na no akĩinaga araina. oho at the same time, na agĩkinyũkagia makinya meho. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ magũrũ barabara cia Nairobi, ona unje mĩkĩra-inĩ marigicĩirio nĩ njutu, nĩwonaga arĩ no mũrarumia ndarama mũno, na matiarigicĩria, na othe maraunjia ũhoro wa Mwathani. Gĩkarĩ ũnjoragia mana tũtirĩrũrĩra, no yeo twetwo nĩ Ngai ciĩ hakuhĩ kũhana na ũiru nĩ wake. Hĩndĩ twaũkorwo hau, na tũgakwo tũtigĩrĩ angĩ makĩina. Niĩ ndirĩ ndona ũguo kũ multitask kũu. Na nĩ augire, by the way, nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, oire kahinda kaigana atĩa gũkorwo akĩmenya kũ multitask ũguo. Njĩra nĩ oire kahinda, nĩ aninire mwaka. Mwaka? Ĩni. Hey. Imagine. No ũrĩa athakaga ngita ĩyo na angĩkorwo nĩ mwaka nĩ hega. Ĩĩ, tamaka. By the way, I can't wait, Mũthenya ũrĩa tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Kambera. Kai, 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 kai. Yeah? Kana wa, etagwo atĩa? Etagwo Lady Wanja. Lady wa, no wahurũkire? Harĩ na Lady Wanja na hena ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Makoragwo me sisters. He Lady Wanja na ũngĩ wĩho. Na rĩrĩa agoka, okorwo nĩ Wangari wa Kambera agoka kana ũcio rĩ, nĩ ngetia rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. Rwambagia ũũ, rwambagia ũũ. Aha, aha, in 3 2 1, rwambagia ah, ah, Mũrĩithi renga. ah, ah. Oh, nĩ ũrengire. Ah, nĩ hega. Arũme nĩ nyamũ. Reke ine, reke ine, nĩ tũrengire. Na nĩ ngũrigagwo ũgerete raini. Arũme nĩ nyamũ, nĩ kwaria ciaragia, mũheni ũmũthĩ na nĩ ahenetio ũngĩ na ndangĩigua thoni ena mũtumia. Wega rĩu. Wega rĩu nĩ njũĩ, rĩu nĩ njũĩ rũtingĩthiĩ rĩera-inĩ. Atigĩte nyũmba na rĩrĩa, na by the way, mwĩrĩ wa Ithaga TV nĩ twĩkĩte ga challenge kau ga TikTok na Gaturu wa Njeri, ngĩgeria Haya. kũmũiguithia atĩ arũme nĩ nyamũ harĩa TikTok ya Ithaga TV. Ũguo thiĩ harĩa TikTok ya Ithaga TV, ũ search Ithaga TV, nĩ ũkuona ngĩgeria kũiguithia Gaturu atĩ arũme nĩ nyamũ, na nĩ areganire na ũndũ ũcio, no nĩguo ndamwĩraga. Wega nĩ waugire na ndacokire gũtaũkwo thutha, ĩ nĩ TikTok rĩkũ ndeka. Anyway, rĩu nĩ twambia kũrekondi rĩngĩ, nĩ tũgũtigĩte. Aca, aca. Tuma tuma episode 4. Ĩĩ. Nyamũ ĩyo mwaga kũmĩtwara kĩrĩa, nyamũ ĩyo ya zin kĩrĩa. Nyamũ ĩyo ndauga tũkũhĩtania. Exactly. Rĩu rĩ, o tũgĩthiaga na mbere na kũinĩkĩrĩria gathabarĩ ka Mwenjoyo No legit. mũrĩithi nĩ atwĩra nĩ agatũrehera Wangarĩ wa Kamberai. Ĩ, Kana lady yũrĩtagwo ndĩramũririkana. That is Wangarĩ wa Kambera, that is a promise actually. Wangarĩ Anjĩra wa Kambera. Anjĩra njuge no mũhaka egũtigĩrĩra Wangarĩ wa Kambera nĩoka. Ona Lady Wanja no egũtigĩrĩra andũ acio nĩ makinya thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwenjoyo Legit. Legit. Tũgĩcoka tũgĩcererwo nĩ kanda yarĩ ho, kanda yarĩ ndaihu. Nĩ ndonaga wamĩroraga ũũ. Nonire kanda yarĩ ndaihu, no ngwĩciria nginya rĩtwa rĩayo ĩtagwo Tallman P. Ĩnĩ na nĩ kũrĩ ingĩ kũna na menda gũtũguthia ĩ, arĩa mathũire kuona twendaine. Kuona kũrĩ ingĩ kũna na menda gũtũguthia ĩ, arĩa moragia tũngĩtigana atĩa. Nĩ ũndũ wa ũiru wao mũrata, nĩ ũndũ wa ũiru wao mũrata. Tallman P was in the building. Rĩu reke ngwĩre onawe he kaũndũ ka mwanya, ona akorwo nĩ njũĩ nĩ watũrũmagĩrĩra, he kaũndũ ka mwanya ndakorirwo ngĩona na Tallman P. Namba ĩmwe agĩũka nona nginya gwĩkĩra tu setup nginya mbere ya tũthiĩte rĩera-inĩ, athakaga rwĩmbo ũkona Ashley na Mũrĩithi mategenete makauga uanze na hiyo, sawa, uanze na hiyo. Arĩ na selection ya nyĩmbo njega piu. Arabu rĩu arehaga humor, nona agĩthaka rwĩmbo waiguaga he rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, mũcenene wa andũ arĩa One. Wĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa, mũcene mũingĩ nĩ wa andũ arĩa, ona mwaĩ nĩ wa andũ arĩa, ĩ ũiru wa andũ arĩa mataũthaĩra kĩraikũ ĩ, ũĩ nako ndĩkagucia na nĩngũthiĩ gũkoma. Ũĩ nako ndĩkagucia na nĩngũthiĩ gũkoma. Agatigithia nginya rĩu ndaigua atekũngweta ndaugaga we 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 we. You know, arĩ na humor njega mũno, na rĩu selection yake ya nyĩmbo yarĩ njega tondũ kwanja he rwĩmbo athakire rũrĩa rwa uliza kiatu. Ask my shoe, ask my shoe, uliza kiatu, uliza kiatu. Ask my shoe, ask my shoe, uliza kiatu, uliza kiatu. Masaibu ninayoyapitia kukupeleka dina, uliza kiatu na gateria ninavyokatafuna, eti ndio ukunywe mzinga gashone, uliza kiatu. Ask my shoe, ask my shoe, uliza kiatu, uliza kiatu. Tallman P. Harĩ ũrĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Nĩguo. nĩ kũigua ũnyihĩte na gĩtĩo gĩkĩ, tũgagwĩta ũgoka Na ũgakorwo ũgĩtũthakĩra nyĩmbo njega. Na ũguo nĩ kuga atĩ nginya hau tũkinyĩte, tabarĩra ya Mwinjeo Legit ĩkinyĩte hau ũguo, na nĩ ĩgũthiĩ na mbere, nĩ amu nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera aini, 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 na to aini, aini maragũthakĩra nyĩmbo nayo ũkaigua wow, na aini mena thauti ũkaigua wow, marathimĩtwo kũrathimwo. Gũtigĩrĩra atĩ weekend yaku nĩ yathiĩ na mbere na kwambĩrĩria in style mũthenya wa Friday kuma thinacara, kuma thaa 10 nginya thinacara. O mũthenya wa Friday wona cihanda thaa 10 cia hwainĩ o nginyagia thinacara. Na ndakariganĩrwo atĩrĩrĩ, episode icio ciothe cithirĩte cia Mwinjeo Legit, we wanaciona, we ũtarĩ waciona, ciĩ mũtambo-inĩ wa YouTube ya Ithaga TV. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra YouTube, ũsearch Ithaga TV. Ũndũ wa mbere gũkorwo ũgĩka nĩ gũtũhe subscription ĩyo, tondũ tũtarĩ nawe gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ. Na weka ũguo rĩ, ũgatũtũmĩra screenshot ĩyo ya subscription kũrĩ namba itũ ya WhatsApp ĩyo ũrona hau ũguo, 0797 444 000. Tũma screenshot ĩyo, ũrikomendia andũ angĩ, ũmenye nĩ the best wins. The best win. Ũguo wa recommend andũ angĩ rĩ, ma subscribe, mere magũtũmĩre screenshot icio, ũtũtũmĩre namba-inĩ oro ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Gĩthua nĩ atũmĩirwo airtime yake ya ciringi 2000, nĩ amu nĩ atũmĩte screenshots 20, na o screenshot ĩmwe ĩrakua ciringi 100. Ona we no wĩhotanĩre. Ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka no gwĩka ũguo ndakwĩra, ũcitũme namba-inĩ ĩyo ya WhatsApp, o watuĩka kana waya kwĩhotanĩra onawe. Exactly. Na tukirikagiriria rĩ, muhotani ũcio nĩ athondekeirwo ga poster ndonire gathaka mũno nĩ mũrekereria witũ wa mĩtango mĩtambo, mũndũ gwĩtwo Kelvin. Ũguo nĩ kuonania nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũkorwo tũgĩcokia ngatho na tũnyihĩte mũno makĩria kũrĩ arĩa othe makoretwo magĩtũma, magetia nyĩmbo me Qatar. Mũndũ akoya ihinda rĩake, akaharũkia twaraba, akeheria metha, akanjĩrĩria weekend in style. Exactly. Hatarĩ ũndũ ta nganja wa nja rĩ, na actually no makorwo makĩandĩka ona ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ arĩyo 23912. No mauge no mende mũini fulani oke, kana ona mũini wĩinĩte mangĩenda acoke. Niguo, na tũgacokeria ngatho kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Na we ũngĩkorwo ũgĩtũrĩra hau hothe ũrĩ, wĩ nyũmba-inĩ yaku kana ona we wĩ diaspora ũgĩtũrĩra mwena wa YouTube, no ũkorwo ũkĩigithia na kambuni ya AMG Realtors, nĩ amu matirĩ ũcuke, matirĩ wara, matirĩ kĩ, nĩ andũ ega na nĩ andũ mekĩrĩtwo tiki. Ũrĩa niĩ ngwĩraga no gũkũhe homework ya kũmaceka, wamaceka ũtuĩke ho wa gũtuĩka wa gũkĩranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba yao, na watuĩka wa kwaranĩria hamwe nao, ũgakĩmera wĩna interest ya kũigithia, nĩ amu ndũkanakĩreke njiaro ciaku thutha-inĩ igakiũragia kũrĩa we warĩ. Rĩrĩa Kamaka rĩangĩ. Megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo aranĩria hamwe na AMG Realtors, nĩ matirĩ matuma ikuhĩ. Ũguo nĩ kuga nawe gũtirĩ hĩndĩ mangĩkuma ikuhĩ, nĩ amu nĩo oho matigĩrĩire atĩ tabarĩra ya Mwinjeo Legit nĩ yakinyanĩra o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Exactly. Na tondũ AMG Realtors nĩ kambuni legit, na ĩno nĩ tabarĩra ya Mwenjeo Legit, niĩ na niĩ Gaturu wa Njeri tũrĩcemanagia kũu. Nĩ njũĩ ũmũthĩ ndingĩhota kũrũgama, ũtonga ndũrĩ ũratiga gũthetha. Na ngũririkanie ũgĩkĩra gatwaraba, a wise man to the heart is through the stomach, but a wise man to life is through music. Gaturu wa Njeri, tũcemanagie thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwenjeo Legit. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Tũcemanagia tabarĩra-inĩ ya Kĩndwanie mũthenya wa kana, na oho tabarĩra ya Mwenjeo Legit. Na next Friday nĩ tũrakũrehera mũini. Ũikare wĩrĩndĩ, tũrakũrehera mũini wĩho, mũini wĩ sawa, mũini wĩ tiki. Na gũkwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũgwĩtwo Man Mbiuki ũrĩa wokĩte ikereka rĩa mbere na rĩa kerĩ, augire atĩrĩrĩ, na augire ciugo ici atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo music is organized noise. Music is organized noise. As long as rwĩmbo nĩ rũthondeketwo oro wega, nĩ ũgũtuĩka wa gũcanjamũka. Wigirie maithori no tige kũrĩra, oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ. Ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda, switi, cokia mwendo nyũmba, ndũkeite. Kamwana kanini na karitio na ndirĩ mĩtugo mĩũru, aramenera kĩ angĩenda njogo kĩremba nĩguo etĩkia ndirĩaga mbũri ya gũkua. Wĩgirie maithori no tige kũrĩra, oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ. Ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda, switi cokia mũindo nyũmba ndũkeite.